tano. Karibu tena. Ino ni tafarira ya Nditimurano yegetoka tonyoa bogwa na tuna mheshimiwa Gakuya Oduma na mheshimiwa Kaigwa wa Mwere. Na muthenya wa muthi ni kuma na actually ona dikuga kuria kuma muma kuria Evergreen Church kuria Ruda. Yeah, na kuruku ni kwalio mealio ira to egocoka tugucoka kwariria thaici ati mheshimiwa Sonko aroiga kwina ithuguda riho ya 2022 ndanakigweta mundu nake Prt2 aroiga Raila ti mundu wa kwihokwo ona mukihoya nake tiga kuhinga maitho na njira nguhi ni ndumirire ko marageria kurehe kai Jubilee kai mwena thina thini kana ndumirire ino irageria kuga atia tondu Prt2 ni kuga aroiga hihi president agikoria arekire ni undu atarayukia kana na njira nguhi. Anyway, ni maoni makwa mundu gutoka tonye ri tondu ni thikiriria atongoria acio eri makiaria ni thikiriria Prt2 akianalyze party yake ya muungano uria wikwa munene wa bururi no ne goda muthikiriria kana mwirori haria uri abianyite undu umwe even to date tiganira iro ratwirire ati muthenya wayo niandikite gatheti ni akoiga gutire handu mararĩrĩria horo wĩgiĩ gutonya thirikari-inĩ kana kugia na kindu gitagwo manja maracirĩrĩria horia mangĩhota gukorwo ati kungĩhota gukorwo ati aikorwo kwina maundu metagwo electoral injustice na maundu ma muthemba ucio uria megutuka taken care of niĩ no njuge undu umwe ithuĩ ta andũ arĩa methĩinĩ wa Jubilee nĩtwagĩrĩire kwamba kũnina guoya na rĩrĩa njĩrĩga kwaria handũ igĩre ngiuga atĩ ndikuona mũthamaki wa bũrũri agĩkinya handũ nĩoĩ mĩri ya Raila na nyamu citagwo my intention ma muthuri ucio kuma na kuria tumite na maundu uguo na tondu mundu koi wega ona mungikara thi gucira ri mutigi no nginya ugacira no gitua cira ukamenya hari ororetie cira ucio na I'm very happy to gutire mundu uri uratwira ati kunyitana kwa handshake ya muthamaki na Raila Odinga ni kugayana kwa mugate nuthu na Raila ni arakira rio vile gutire mugate nuthu urariririo kugenda kuga undu umwe andu ara tu Jubilee na atongoria Jubilee tutige kuhauka kana gukuhana tatura turebo tugeciria ati tigare ukatoria akingirire nguku ikirumaga igicoka ikiuma ikirumaga igitiga momora nguku na nie njuge kurigana na meri atongoria ndungigiria marie tondu ngimuhakanua ani andu athure na ni magavana uguo mundu arugamirire gwake na o mundu ena kindu gitagwo freedom of speech koguo mundu no agwete ura aragweta na Prt2 ira aroiga ati no muhaka ndukahingĩrio maitho biũ tondu kuria tumite ni tuonete muthamaki ucio wa mwono wa Raila Odinga agitonya thirikari-inĩ ya Moi acoka koima na timu agatiga miharagania acoka goka gwa Kibaki makanyitana na Kibaki makaingira NARC magatindikana magakinya hindi ya Irigũ na Macungwa makamamorana Kibaki akamera inukai makagia Kibaki akale mono guthonga kinya akamaikia nja koguo ri ni andu mange guthumbura na kio njugaga ungienda gukorwo ni kuruta wira na Raila no murute wira na njireke na njugaga ko ni wira ni heo wira wetagwo ambassador wa peace no ti kumurehe thirikari gatagati tondu oka gatagati ni mumui na ni muri arikagia koguo kumomona ni raithi no ngirekiriria njuge oro wegie miario ya Sonko na akigeria muno kugeria gu create kindu kiretwo ati kwina miario rario tuku njuga it is very early na tungebere ko judge siasa cia 2022 ona haria mugikuigaga thabari ya rucio yambagiririo muthi tutingiuga ati thaa ici niguo tukwambiria gucimbana tukiranaga ati ni muratucirira ni mureka it is not fair at this time no uge miario ya Sonko ni careless miario ti miario mega na ni miario miuru tondu reke gwire ungiambirie guhana torenda kunyita andu acio megwate ati andu acio ni andu mena meciria mao na ndungigiria meke uria mekwenda na njugire igo horo wa gukorwo ati andu maroiga matiri na thiri yes tondu ndure handu wandikitwo na ndire andu acio a Mount Kenya ungimera ati na kiboko no muhaka muingire njoku na haria muno critical ni horo wigi andu aitwara maikaraga Rift Valley andu aitwara methaine wa Rift Valley tutingituika ati tukumera ati tunwasurutisha ati no muhaka muigie kura na this order ati muongoro mutinguigie kura na this order
nĩ mwathama tondũ no tũkorirwo tũtikĩrĩ Kenya ĩmwe tũkorwo andũ acio makĩrĩ thĩinĩ wa Rift Valley Republic na ithuĩ tũkĩrĩ thĩinĩ wa Kenya Republic no angĩkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Kenya Republic all of us we must follow an order order ya ku respect constitution na rule of law na niĩ njuge ũndũ ũmwe atĩ rekei andũ arĩa twĩ Jubilee na andũ arĩa tũraheire ta Sonko ma respect Mũgĩkũyũ tondũ ndanarora ũkabira akĩmahe kura na Sonko ndangĩratuĩkire governor hatarĩ kura ya Mũgĩkũyũ kura 80% arahũrĩrwo nĩ Gĩkũyũ koguo mati mahinda ma kwambĩrĩria kwarĩrĩria rũrĩrĩ nĩ arutĩre rũrĩrĩ wĩra mbere arethire wa kũmarutĩra wĩra tondũ tũramũtwarire obici arute wĩra na tũtikwenda haro ithuĩ koguo nĩ ngwenda kuga mĩario ta ĩyo ya Sonko nĩ athia akĩmĩcungaga tondũ nĩ mĩario kwambĩrĩria gũtũtemenga na twambĩrĩrie gwĩciria maũndũ mangĩ tondũ na mũndũ nĩ wega kwaria maũndũ na put the facts on the table ũngĩratwĩra nĩ ng'ania na ng'ania ndũngĩtũkua hũrũ samũrĩ ũtwambĩrĩrie gũtũhũra package tondũ tũracirĩra andũ ũtukũ kiria thera ũtwĩre atĩrĩrĩ Kamau na Njoroge nĩ mũratũciragĩra put the factor reke nao magĩa na ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria no tiga kwenda gũtũmbũra kĩmĩrũ ũtũhe no tondũ niĩ nĩ ndĩrakwĩra Gatonyo wa Mbũgũ tũtingĩthiĩ Njoku na kũhũrwo kĩboko no harĩ na gĩtĩo kĩiganu gũtirĩ kĩndũ tũtangĩka na hatirĩ andũ na mũndũ wĩtagwo Hon. Ruto deputy president niĩ hakwa ngoro yakwa ndirĩ ndĩrarũgama na mũsimamo ũngĩ tondũ ndirĩ ndĩona candidate ũngĩ koguo candidate wakwa tarĩu kĩngĩtio rũciũ ndirĩ na ũngĩ nĩ Hon. Ruto no andũ matige gũtũrehera maũndũ mangĩ magũtũhũrithania deputy president tondũ ndigwĩciria ona ngorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe waragia nĩ kwaragio na moĩkaine nĩ acio maragia no ngĩtũra kwĩ ndundu tũracira ũtukũ ĩyo nĩ yakĩra njano nĩ ũkũbatara gũtũhe ukiuge no yes niĩ nguga atĩrĩrĩ harĩ mũndũ ũndũmire ngĩũka ahũrĩra thimũ anjĩra wakinya kuu wĩre Gatonye atĩrĩrĩ ũmũrie atĩrĩrĩ nyange menayo nguno rĩ ĩha rĩu kĩu nĩ kĩũria njĩrirwo njũrie na nĩ ndamaka mũno tondũ kĩũria kĩu kĩratwarana na maũndũ marĩa tũraria igũrũ rĩamo ngwĩciria mũthuri ũyũ arorete ũyũ kũnjĩraga ũcio ũhũrĩire thimũ arorete akona Gĩkũyũ mena Nyange ngwĩciria nĩwe mũnene ũrĩa makĩrĩ nake no matirĩ na nguno na tondũ matirĩ na nguno rĩ marendwo manyite mbaru nguno ciene kana nguno ingĩ na cira wao nĩ ũkũmaritũhĩra tondũ o ũguo aigua mũhecimiwa akiuga haha atĩ we ndarĩ candidate ũngĩ o aiguĩte tiga deputy president na koguo hau noho egũgĩthiĩ arũgamĩire no nĩ wamenya kesi ĩno ya Ruto kwenda kuoya handũ ha mũnene njuge nĩ case complicated na nĩ case nditũ tondũ niĩ ndamĩrora gĩtũmi kĩa ndeto icio kwario ihinda-inĩ rĩrĩ handũ ha matukũ marĩa tũrarĩ hau thutha kana handũ ha gweterera matukũ maigana ona nĩgetha ciario ngwĩciria ũrũmwe ũyũ ũraingĩrirwo gatagatĩ-inĩ ka president na Raila rĩ kũrĩ andũ arĩa ũmakĩtie na kũrĩ andũ arĩa monete na makĩria gwĩcia deputy president nĩ onete ta ũrũmwe ũyũ ũrĩ wa kũmũiga keheri-inĩ kana to gũtũma atindĩkwo keheri-inĩ na koguo no mũhaka erũĩrĩre tene ndegweterera nginya maũndũ maritũhe no wega kũgweta ti deputy president waritie nĩ ndĩramenya ũguo no nĩ ciake ikwaragio na tondũ nĩ ciake ikwaragio rĩ ndũngĩaria ũrĩa kwaririo ũtekũmũgweta na njoke njuge atĩrĩrĩ ona kũhana ũguo rĩ nĩ ngwĩtĩkania na mũhecimiwa Gakuĩ haha atĩ ona kura ikĩheanagwo no mũhaka iheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũtigwo gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo blackmail andũ aya no mũhaka morio marũgamĩire kũ tondũ mwanja kũrio kũrĩa mũrũgamĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũingĩra ndeto-inĩ ĩrarĩ haha Eldoret ya andũ gũtuĩka atĩ mekuo na matirĩ kuo kana gũthiĩ na mbere kwao gũkorwo kuo no mũhaka gũtegemee ũrĩa harĩa marũgamĩire gĩũteti
magaikia kura ciao marorete ku nigetha wike biashara no mwaka umenyo ati ni ugaikia kura ugeikeria Ruto ungiciririo ndukamuikiria ni watuika withu maundu macio ri ni maundu maritu gatonya na matingihotekeka na nikio ni ndira support unity ya president na Raila na kuga ogwo ti kuga ati necessarily Ruto igitwo keheri-ini no mwaka amenye bara ni kumurituhira makiria yori ngirari tondu agiuka mwana ungi ni uria wonaga mwana mucii amenyerete gukorwo riria ciaritwa ri wiki agiciaririrwo ona ukoragwo bara nene muno tondu ndarenda kana kauga tirenda kangi gakorwo nyumba-ini iyo wana ona nginya twana tukirwa kana tukiregana muno na ati hihi no ngauga atiri Raila ni aramukompetente kene nyambe ndikie gatonye njuge atiriri funny enough history ni repeat ni ukuririkana hindi ya president Jomo Kenyatta kuri gurufu yerutire gikuyu-ini yetagwo change the constitution group igithiuruke kiugaga uria Moi atagirirwo ni kuoya handu ha Kenyatta kungioneka undu na ndeto ici ciaririo umuthiri no de cihananirie na ndeto iria ciaheanagwo hindi iyo andu acio mathiururukire makiugaga ati Moi ndangihota gwathana gwiciria nginya magikirio ni Jojo akimera mundu uri iguo agiciriria uhoro wa gikuo kia munene mundu ucio ngumunyita na ndimuthita na treason na ni gwita tugwita hau niho miarei-ini yehereire riu haha nao ndirona uguo gwikirwo umuthi ni kiambiriria kia micemanio kia gakurufu karethugunda na getikitie ati gakira ni gekuhetukwo na no mwaka gathiuruke gakiririkanagia gikuyu mwina thiri na thiri uyu ni mukuriha na wona mwaga kuriha ni mukuona kanyoni wangethe koguo ri uri ngiuria gikuyu ni atiriri gutiri andu mangithurithio mundu na hinya na no muhaka tuteithiririe munene wa bururi riria aranyitithania bururi na bururi uyu ndugunyitithanio ni andu aria marathiururuka makimakagia andu aria angi agikuyu ni aingi muno akumakio no mahoyo kura na no maekuhoyo kura ni Ruto mahoyo kura ni Raila mahoyo kura ni mundu uri ungi tutoi ukarugama rucio na muthenya ucio ungi no mangigituika ni akumakio ri ona meukihoyo kura ciana mheshimiwa kuiarageria kuga ni ta ithabu ri kuri murituhira Jubilee muto wa mbere ni atiriri no mwaka mundu wothe wina bata kana mundu reciria uhoro wa giti kia president 2022 no mwaka acoke back to the universe the drawing table ne eke mathabu no ngicuthiria body language ya muthamaki wa bururi ndiri handu irakwira ati niigite muthamaki deputy wake Kenya that's true tondu aikuru immediately thutha wa gukorwo ni magia na handshake aririsire nyamugitwo several number of positions iria nyingi ciao ciathire Rift Valley tondu twari na PS mathurirwo andu kinya mambite kuimwo wira metagwo Msonic engineer na makiona wira magitumwo kwa petroleum koguo ni ndacuthiriria na ndageri kurora andu namba cia mwana uria ungi ciongererekire ri ritwa ria mwana ucio ria uria ri urimwe koguo ngera kuga atiriri iyo kembe kinyoni atiriri miario ndithiite ikoima nja yohoro thirikari ikando na Jubilee yo inasonga sawa ugicuthiriria taru umuthiri muthamaki mundu wetagwo deputy president ndere handu ahingiririo ni muthamaki ku move out na ngerora ni urathi kuhingura project orova na project ri ririkanaga tonyo wa mbugo ni turari criticized muno tugatuika tutirutwikaga koguo ri ni ndingiuga ati muthamaki deputy president gukorwo ki move around the country akihinguraga project cia thirikari kuna mahitia at this time ucio nugo wira uria agire gukorwo arutite muno tondu mundu wenda kuyendia mahinda mari yari ni kwamba kuruta wira umuthi nigetha wira ucio ri uconvince aikia kura ati mundu esawa na mundu kuria tororetie ni njira ria tungienda guthie nayo ugenda kuga ona ngoro twina mundu reto Raila Odinga ina wa midst tutingia kara njugire tutakia matotingia bagwiciria ati ni turaina aja ucio ni mundu turenda muno makiria tondu turenda bururi wa be reconcile na ni turenda gukohore Kenya temperature cia politics icokethi nigetha economy
rege kure na matanya maria mothe makwa bũrũri namo ma the 4 pillars mone uria mangehota gutikire shape koguo ri ngenda kuga Raila ndamucũthĩrĩria enda muthoma body language Raila arorete 2022 na Raila ndainukite ukicũthĩrĩria body language iranjĩra Raila nĩ ekũruta wĩra mũnene mũno wa gũtigĩrĩra nĩ ehwa mũgĩkũyũ wega biũ na nĩ mũgĩkũyũ ũru ũrĩa nagote naguo kana gwĩra tũkorwo naguo agũkorwo mũndũ ũngĩ ũhana na nĩ nguo hora ira yambĩrĩirie na nĩ kuhaga ire tugakagetagwo mũgĩkũyũ kũrĩo mũno koguo nĩ gũtigĩrĩra ona ngoro ndegwatura no ona 40% ekuire tondũ ararora gĩthurano akona 2 horses arona horse iretwo Ruto nake ici ingĩ ciothe tũbarathi tũtũ tuothe nĩ tũkũnje ndĩ na wĩra natuo koguo rĩ akĩka mathagu make ta Raila arona 2 horses koguo mũndũ ũrĩa angĩkirie higa enda kũringa gũthe kĩongo nĩ Ruto nake Ruto rĩ nake mwana ũrĩa rĩ mwana ũcio mũnyite mbaru sawa na andũ nĩ moihane koguo andu makenya kuhano it is democracy gatonye andu marie na tuire tu wega turetu na kura no wega atuhwo sawa mundu ukahota gukorwo ni win oegitire sawa no cia majire hindire ya kuruta wira tondu finally ni ndacũthĩrĩria ODM ndire hikite guku koguo makorwo makibanga strategy ciao ta ODM na makang'ethanĩra na Ruto me ODM kana me NASA na Ruto Jubilee koguo twamba tutika focus no tumenye gutiri kundu Raila ndagathi gwetha kura Somali ndagathi gwetha kura Rwanda agacaria Kenya including Central Region koguo ri ni mundu othe abirigwendia thukuma ciake sawa nigetha muguri akorwo chonjo njitekeria kiugo kimwe na ngwaria na njira nguhi muno tondu tukiaririe ndeto ici muno njuge ati Ruto campaign-ini na mthina uyu uroneka tondu ni anjite campaign ona wĩra ũrĩa arauga ararutĩra thirikari actually nĩ party ya campaign na nĩ njĩrĩga kuga nginya primaries thĩinĩ wa Central Province kana na Rift Valley kana ona Kenya ng'ima njuge ona hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ anjĩte campaign yake nĩ mũndũ wa gwĩkia maitho kabere nĩ mũndũ ta ũrĩa wa describe-ĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi ũhana nyamũ ĩrĩa ndaihu mũno ĩtagwo giraffe ikagia niguo a describe ite Moi ati Moi ahana toigeo giraffe ĩyo aikagia maitho kabere akona maundu maria aria angi matarona nake Ruto ahana Moi nĩ mũndũ ũikĩtie maitho kabere akamenya no mwaka aje campaign yake tene no rĩu thĩna wake gwĩciria nĩ kwaga spirit ya tolerance ĩyo yagwetwo nĩ mheshimiwa Gakuya haha ati ongro wi kiharo ne muiretu uretha na haria nake angi marenda muiretu oro ucio ndungimagiria maingire kiharo nao maine nigetha maguciririe muiretu uriku no ngeja kuga kiharo gitigwo utigirwo uri wiki ri ugukorwo ugicira cira utari democratic koguo andu a Ruto they must be patient ni metekire ati ni mekuheo kura ni aria mekumahe na ni mekuimwo kura ni aria mekumaima na ni matige guhuthira campaign blackmail ya kwira Gikuyu kana Ikamba kana Jaruo kana Kalenjin even ati kumera inywe mwina thiri hari nie na waona maga ndugamite nigetha mukanengera kura cianyu na mungikaga kunengera ni mukona kanyoni wang'ethe no muhakatigane na miario yo piu na menye aria mamigeririe hindi ya Kenyatta ni gutemateire ahota kwanja kuthie njira iyo marathie mari na Sonko handu ha kugain maluse handu ha kuhura Raila mamwake agreed he andu maraiga Raila ndangihokerwo big 4 agenda oiri arahuraga nigu acoka ingirari hihi na njira imwe kana ĩngĩ guka kuhura big 4 agenda gatoni wa Mbũgua kira twagire kwamba gwiciria ri at what extent is Raila negotiation with the head of state stretches tondu ni ndacũthĩrĩria ri up to date ni ndĩrakinya handu ngona anywhere Raila himself aroigire it is not mukate nusu it is not maja and therefore ni ndire handu ndona Raila thirikari thĩinĩ
ni kiria ndirona Raila akendia agenda yake iria hii meciria make menayo teo ya electoral injustices na maundu maria mangi ati ena now conducive environment ya kudiura muthamaki wa bũrũri directly kiria areciria kingimuhinga handles cia kiria ingituma kiria atanahota gukua chief giti kia president hinda riri tukwiro tu ni twarenda hi tutigirire agone police brutality all this akiugaga about 10 number of it enda hinda ria guciaririria na ngeciria that conditions environment to him is very okay na ngeciria atiriri tukitwa tutige kuona Raila agiuka guthoga twabe tucirie ati ni aroka guteithiriria ni ateithiririe mwana omwe wa gutuma bururi wambe okorwo ugithonga mbere na horo wigie 4 pillars angekorwo ni twathiuru meguthiuruka makiaragia horo wa peace in the country hindi no muraririria thayuri muraririria go achieve the 4 pillars goal tondu nikio thayu urawitia nigetha hagie na kamwanya ga gutuma the 4 pillars irute wira tondu tirairo uri ukakuruta wira Raila agukwa condition environment kugia na thayu we nawe ta thirikari ukihakishe no implement kiri urenda koguo ni ndeuga the deal is good na ni matha magwikiria Raila mahiga no rona uria njuga ni ati gutire mundu utoe muthamaki ucio na neiguo uria agirire kuiguo na uria mabangite na munene na ithuĩ ta niĩ na Kamau tutie gutonyerera kire kiario ni andu eri tondu ndikuona kiu kiario ni andu eri makiguithaniria nikio matigire baggage nja itira ikinegena koguo ri angikuru Raila ni etekerire gutiga baggage na ya Wetangula ya Karoso ya Musalia Mudavadi agitikira ma negotiate na muthamaki mari andu eri ni ndirona ni motive koguo ndirona o maundu mega kiria kuri ni tutigeterera ati tuka guthondekerwo siasa ni rai Jubilee ni thina mbere na kwendia agenda ciayo tondu Raila no guthina kwendia mbere na kwendia agenda ni nguga atiriri as long as mundu gwitwo Raila ndari arauga ati ndari na bata na giti bara yake na Ruto no iguthie na mbere na ni kuongerereke ni ukuona gutwika thina kwa Jubilee ni gutwika thina no ni thina uria ukoraga mundu wina atumia eri ugikorwo na atumia eri wira wa kumanage mucio ni uritohaga no ungikorwo ri urume mundu ndateaga mutumia ona arehaga wa gatatu akauga ni okay othe ni akwa na ciana ciao ciothe no cia na riria ngagaya indo ngamagaira mari othe no waigua riu ri ni ni njui bare yo yukite tondu hindi yayo ni nginyu na twende kana tutiende gugukorwo ari hinya muno kumigiririria tondu riri Ruto aretereire one Raila amumite thutha Raila nake arauga niwe second principle wathoma maundu maria mothe arario horo wa muri ni nyambe njuge hatiri undu nyonete ugitwo ni munene wa bururi urona ni ati ni arekira Raila hari second principle except one thing ati hindi ria matunganaga nderite munini wake o to ria mundu gwitwo Raila magitungana na Uhuru nderite anini ake koguo cio ni undu ni mari kaneire na mekire makimenyaga uria mareka na njira yao na hari uhoro wa agenda ri kuga Raila ndangihota gutumikira agenda eno ri Raila already ni maikarite thi magacoka na munene magacoka makauma hari anja makageithania magathoma speeches iratwira ati ni maiguithaniria kupusha agenda both agenda ya Jubilee na agenda ya Raila ona dikumeta ya NASA ya Raila na Raila ndari handu ari arauga in fact arera andu ake no muhaka turumirire uria Jubilee reka no muhaka tumi support na bunge acio makerwo supportai activities cia thirikari thiini wa bunge no aena agenda yake ciake nake ongereire na ndirehoka iria metikanirie me hamwe atwenie kwenda kuhurana na kindu gitagwo corruption ni arenda kuhurana na kindu gitagwo na wagi wa national unity ni arenda kuhurana na kindu gigwitwo ukabira na ni arahurana na utongoria warora maundu macio ungirora bururi ni kugunika hindi iria andu aya maranyitanira agenda nyingaingi
gukira hindi ira maracikunderia na niĩ mũndũ ũkũmakio nĩ Raila rĩ ndingĩtĩkania nake nĩ ũndũ ũrĩkũ tondũ niĩ ndĩna rũtha rwa gũkorwo bũrũri-inĩ ũyũ gatonye ũmũthĩ wĩ mũheani wa mohoro rũciũ no ũtue atĩ nĩ ũrenda gũtuĩka president wa bũrũri ũyũ na gũtirĩ mũndũ tambotige ũguo tondũ wahota gwĩtigĩra na ũmenyage wĩyathi ũcio wĩnaguo na ũngiuga nĩ ũkũ exercise ndwagĩrĩirwo nĩ kũhĩtanwo nawe kana gũtuĩkaga atĩ rĩu nĩ watuĩka thũ koguo the least person twagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra ta mheshimiwa ũguo auga nĩ ũyũ tondũ ũyũ okĩte eyumĩrĩtie mũthenya barigici kwĩrĩ na ũtheri ndokĩte no tuko korwo arokĩte no tuko nĩ ũndũ ũngĩ let us accept him all right reke tuwe breaki na tũgĩe thayũ thank you mheshimiwa Koigi nĩ tũgũthiĩ na mbere thutha wa ndagĩka itarĩ haraya